ya 10 na maingira senior school. Thirikari nĩrutĩte mũkana kũrĩ arutani anene arĩa maracokithia arutwo nĩ ũndũ wa wagi wa bithi na andũ a wendi mwega gũteithĩrĩria arutwo arĩa maremetwo nĩ kũingĩra thukuru nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Nimeenda Dondra Secondary wakanipea form nijaze, nikirudisha sasa wameniambia mtoto hata ingia darasa kama una 10,000 ya uniform na udeposit 10,000. Magerie kugoithia maundu mangĩ ta irio cia shukuru ta uniform niguo ciana cihote guthoma ona mafuku. Effective mop-up of the local rice produce from the farmers at the farm gate and Mila business stores all around the country. Mwene wa mucinira ngari ndoĩ horo wa ngari ĩngĩandĩkĩte mũndũ nake mũndũ ũcio heana skudi. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro thaa 4 cia ũtukũ na njĩra itheranĩte. Rũhonge rwa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ no rũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ithĩngĩthĩ thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra arutwo arĩa othe maraingĩra grade ya 10 nĩ mahota gũthiĩ mathukuru ma senior school. Na ona thengia ya thirikari gũkinyĩrĩria atĩ gĩcunjĩ kĩa 96 harĩ igana kĩa arutwo acio nĩ maingĩrĩte mathukuru ma senior. Matũũra-inĩ rũgano nĩ ngũrani kuona arutwo aingĩ marĩ o mĩciĩ, aciari magĩcakaya ngarama igũrũ ya gĩthomo. Ihinda-inĩ rĩu nao arũgamĩrĩria mathukuru mamwe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mang'athĩirie kaimana watho wa President William Ruto wa kũmoria mamũkĩre arutwo matarĩ na marĩhi ma bithi ona kana uniform. Mwandĩki Sam Njuguna nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Ciũria nyingĩ no ithiĩte na mbere na kumbũka ciĩgĩmaine na mũtaratara wa gũkinyanĩria gĩcunjĩ kĩa 100 kĩa arutwo a kĩrathi kĩa grade ya 10 kũingĩra mathukuru ma thekondarĩ. Amu maũndũ matũũra-inĩ nĩ ngũrani na mũrũgamo oro ũndũ ũmwe na ndũmĩrĩri cia thirikari. Yesterday at noon, we had done 96% of the placements with the intention to move to 100% by the end of this week. Icigo-inĩ nyingĩ magana ma arutwo matirĩ maraingĩra thukuru iria metĩtwo. Kwa mũhiano, mwena wa Dandora gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Embakasi ya rũgongo gũkũ Nairobi, aciari aingĩ macũngĩrĩirio gũikara na ciana ciao mĩciĩ kumana na wagi wa bithi, nguo cia thukuru oro ũndũ ũmwe na mbeca cia mabataro mangĩ. Nimeenda Dondra Secondary wakanipea form nijaze, nikajaza. Nilipojaza nikirudisha sasa wameniambia mtoto hata ingia darasa kama una 10,000 ya uniform na udeposit 10,000. Sijarudisha hiyo shule juu sina hiyo uwezo. Kusema kweli wa mama kufua saa hii hakuna vibarua. Aciari acio magĩtetia ona marĩhi mangĩ ma nyongerera igũrũ rĩa bithi ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari. Ugumu iko kwa uniform na zile mahitaji. Ukiangalia kwa Ministry of Education na serikali inasema ni 53,000. Ukienda pale wanakuambia hiyo ni ya ministry. Hapo kwa secretary anakuuliza venye umenona hivyo. Umekaa na mtoto the whole year without saving anything. Bishario ta ĩno icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri. Kuingia kwa shule lazima unaambiwa utoe 30,000 ndio upatiwe form na admission number. Pili lazima uwe na kila kitu. Mkituambia mmetuma pesa na tukienda shule tunarudishwa, so hatujui tutaamini serikali ama tutaamini mwalimu. Gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Igembe ya rũgongo kaunti-inĩ ya Meru gũkiumbũka gĩcunjĩ kĩa 60 kĩa arutwo a grade ya 10 matirĩ maraingĩra mathukuru marĩa metĩtwo. Mũnini wa commissioner gĩcigo-inĩ kĩu Martin Mwĩhia akiuga ũkĩa mũnene nĩguo ũcũngĩrĩirie wagi wa bithi oro hamwe na mbeca cia gũkinyanĩria mabataro mangĩ. Kumana na gĩthagathago kĩrĩa kĩgũmĩire ministry ĩno, ambunge makĩonekana gũkĩrĩra ministry ya gĩthomo makiuga mũtaratara wa gũkinyanĩria ituĩka rĩrĩ kuma grade ya 9 nginya grade ya 10 nĩ mũharaganu. Rĩu makĩorota minister wa gĩthomo Julius Migos Ogamba nĩ kũremwo gũkinyanĩria ituĩka rĩu. You have the most clueless PS in the Ministry of Education. He only sits in Nairobi and has no idea what goes on the ground. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Dandora gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Minister wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ Julius Migos Ogamba nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arutani arĩa makoretwo magĩcokithia arutwo mĩciĩ nĩ ũndũ wa wagi wa marĩhi ma bithi, akiuga ikinya rĩu nĩ mũgarũ na watho, noguo arutani acio maya gwĩkora hatĩka-inĩ ya kũrwo nĩ mawĩra mao. Ogamba arutire mũkana ũcio mbere ya President William Ruto marĩ na mũnini wake Kithure Kindiki ĩrĩa icera rĩao rĩa kĩwĩra kaunti-inĩ ya Gĩthii ta ũrĩa Jathani Kamau aratarĩria.
Rĩrĩ thirikari yambĩkĩte kambĩini nene ya gũtigĩrĩra arutwo othe a grade ya 10 nĩ maingĩra cukuru. Minister wa gĩthomo Julius Migos Ogamba nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arutani anene arĩa maramacokia mũciĩ kuma na wagi wa bithi kana uniform. Ogamba augĩte arutani arĩa mareka ũguo marathiĩ mũgarũ na mwerekera wa president, na wona mathiĩ na mbere na mũtugo ũcio nĩ mekũrwo nĩ wĩra wao. Na wale walimu ambao nasikia wanarudisha watoto nyumbani kwa sababu ya uniform, kwa sababu ya school fees, kwa sababu ya remedial levies, mkuwe tayari na nyinyi kuenda nyumbani. Minister augĩte thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũruta ciringi bilioni 44 cia kũrũgamĩrĩra gĩthomo cukuru-inĩ cia mũingĩ. Nĩ acokete akoria arutani anene arĩa marahĩtũkĩra thĩna wa mbeca kwaranĩria na ministry ya gĩthomo handũ ha kũherithia arutwo. Kenya itapeleka watoto shule na watasoma kwa ajili ya serikali ya William Samoei Ruto. Ogamba ĩkoragia hĩndĩ ya icera rĩa President William Ruto kaunti-inĩ ya Gĩthii, hĩndĩ ya igongona rĩa kũhe mbeũ njĩthĩ kuma kaunti cia Gĩthii, Nyamira na Migori mbeca cia Nyota Fund. Mũtongoria wa bũrũri nĩ aheanĩte wĩrutĩri wa thirikari yake ũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũra mothe guothe bũrũri-inĩ. Sasa nikuulize wewe mtu ya Gĩthii, one time kusema nani atabaki nani ataenda ni wao ama ni nyinyi? Si nyinyi ndio mtaamua? Sisi kama watu wa ODM, sisi tunataka kutengeneza serikali ijayo ya taafu. Wewe unaweza fuata chama ya mtu amestaafu. Sisi tunafuata UDA kwa sababu wewe bado yuko ofisi. Tunafuata ODM Mbarati yuko ofisi. Watu wametoka kwa ofisi, hakuna mtu anaweza fuata. Mwanini wake munini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ orĩtie mũingĩ wa bũrũri kũhĩmbĩria thayũ na ũrũmwe. Kindiki nĩ acokete akorota atongoria mũng'ethanĩro kuma na ũteti wa kũgayania mũingĩ na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Tunaamini ya kwamba tuko na nafasi nzuri kujenga uchumi wetu na kujenga Kenya yetu bila ukabila. Na historia ya Kenya hii hakuna kura iko katika IEBC. Kura iko kwa wananchi. Kwanza hamuna candidate. Munaketi kudiscuss your candidate. Na munataka kubishana na mtu ambaye yeye mwenyewe ni candidate. Pili, amjajipanga hata na maneno ni chama gani mnasimama. Gerifa Trainor FM Jetagwo Jathan Kamau. Ona thengia ya thirikari kũruta mũkana kũrĩ arutani anene a mathukuru ma senior ĩkĩmoria mamũkĩre arutwo othe a grade ya 10 matarĩ na marĩhi ma bithi. Namba nene ya arutwo nginyagia rĩu mathiĩte na mbere na gũikara mĩciĩ matarĩ na wa gwĩka o mehokete andũ a wendi mwega. Na mũrutwo ti Princess Tabi Kamau arakoretwo kwao mũciĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca cia bithi. Ĩrĩ thutha wa ceceni hakuhĩ na Inooro FM kũmũrĩka makaya make, andũ a wendi mwega rĩu nĩ meyumĩrĩtie na kũmũingĩria thukuru. Mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia auma thukuru-inĩ wa airĩtu wa Mobi kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa mũrutwo ti Princess Tabi Kamau ekũingĩragio. Mũrutwo ti Princess Tabi Kamau na ũrĩa ũrekire kĩgeranio kĩa grade ya 9 na gwĩtwo thukuru wa airĩtu wa Mobi hakuhĩ na taũni ya Murang'a nĩ kĩonereria kĩa atĩ nginyagia rĩu kũrĩ na arutwo matarĩ maraingĩra thukuru cia senior school ona thengia wa thirikari kũruta mũkana wa arutwo othe mathiĩ thukuru. Mũrutwo ũyũ no ũrĩa mũciĩ kwao nĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga akoretwo mũciĩ ona thengia wa arutwo arĩa angĩ gũkorwo marĩ thukuru magĩthoma kuona aciari ake matirarĩ na ũhoti wa kũmũthomithia. Nĩ arekire kĩgeranio na arĩkia gwĩka aracoka Ngai aramũteithia arahĩtũka aretwo Mobi Girls. Rĩu thĩna mũnene nĩ atĩ niĩ ndirĩ na ũhoti wa kũmũtwara. No thutha wa ceceni ya Inooro FM kwanĩrĩra kĩgirĩko kĩa mũirĩtu ũyũ, andũ a wendi mwega matongoretio nĩ Simon Wachira ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni cia Maguna Andũ nĩ meyumĩrĩtie na gũteithĩrĩria mũirĩtu ũyũ. Chairman witũ wa Maguna Superstore na Maguna Andũ Wholesalers niwe Mr. Simon Wachira nĩ aronire rũgano rwa kairĩtu gatarahotete gũkorwo akĩrĩhĩrwo school fees kũrĩa Kirinyaga na arahutio mũno nĩ ũhoro ũcio na aratũmana na rĩu mũirĩtu ũcio nĩ okire rũcinĩ ekĩrwo shopping ya all the school requirements na arĩhĩrwo school fees ya mwaka ũmwe na school uniform. Mũirĩtu ũyũ no ũrĩa ũrĩkĩtie kũrĩhĩrwo bithi ya mwaka mũgima hamwe na kũgũrĩrwo uniform na indo ingĩ cia mahũthĩro aremetwo nĩ kũhitha gĩkeno gĩake marĩ na nyina akĩingĩra thukuru wa airĩtu wa Mobi ũndũ ũrĩa augĩte nĩ aragĩte mwĩhoko na agakua ngoro. So nataka kuwashukuru and I will promise that I will make you proud. Sitawafail. Witũ nĩ aringĩte kĩama na ndagĩka ĩno
twija ya Mũmbi nĩ gũthiĩ tũrathiĩ cukuru. Fee nĩ rĩhĩtwo nĩ Mr. Bashira wa Maguna, na nĩ ndĩracokia ngatho nyingĩ mũno harĩ we mũthuri ũyũ. Ngai witũ akũrathime na andũ othe a wendi mwega arĩa othe matũnyitĩrĩire. Ũyũ no mũrutwo mwega gatagatĩ ka arutwo angĩ mahinyĩrĩrĩkĩire na marĩ o mũciĩ, kũrĩa thirikari yũrĩtio gũthiĩ na mbere kũgacĩrithia mathomo, gũkũ andũ a wendi mwega makĩũrio kũnyitĩrĩra ciana ta ici. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Mũciĩ watu ginotana. Gũkinyĩria kĩambĩrĩria kĩa mweri wa Januari, ciringi bilioni 68 nĩcio thirikari cia matũra citaramũkĩrĩte kuma kũrĩ thirikari nene. Na tũrĩa mwandĩkitwo Simon Ngure aratarĩria thĩna ũcio rĩu nĩ ũtũmĩte tabarĩra nyingĩ matũra-inĩ ihotome na mũingĩ ũkaga kwamũkĩra motungata ũrĩa kwagĩrĩire. Gũkinyĩria rĩu thirikari cia kaunti cithiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ma mbeca kumana na thirikari nene gũciarithĩria igai rĩa mbeca kũrĩ thirikari cia matũra, mũingĩ matũra-inĩ ũgĩtarĩria mĩhĩnga ĩrĩa yumanĩte na gũciarithĩrio kwa mbeca icio. Tabarĩra nyingĩ cia matũra-inĩ cithiĩte na mbere kũhotoma, makĩria rũhonge rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ, mĩcara ya aruti a wĩra o hamwe na waki wa mabarabara. Mathĩna marĩa makoragwo nĩ mabarabara, okorwo nĩ ta thitima nĩ tũnini mũno, rĩu ona komicithi tũkorwo hihi tũkĩrĩkĩtie kana tũkathondekwo kabarabara kau, no tũkorwo twĩna ũndũ mũthaka mũno, tũngĩũria thirikari nene igatiga gũciarithia mbeca nĩgetha tũkona ũndũ tũngĩhota kuona tũciringi twa gũthomithia ciana citũ. Thirikari nyingĩ cia kaunti ciumanĩtie na kuoya ngombo mabengi-inĩ na gũciongerera ngarama kuona mbeca cia njoherera cia mabengi cirĩ o igũrũ. Kanjũ ya magavana rĩu ĩkĩenda mbeca icio cirekererio na ihenya. Hena projects iria twerĩirwo no gũkinyĩra ihinda rĩrĩ mbeca cia national government nĩ icereirwo itiroka, no tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na national government, hihi nĩ mekũhota gũtũhe mbeca icio nĩgetha tũrĩkie project icio, tondũ nĩ project cia maana mũno na andũ a Nyandarua nĩ macietereire. Na o rĩrĩ ndũgamano ya ũheani wa basarĩ cia thirikari cia kaunti ĩrĩkĩtie gũtuithanio, kũrekererio gwacio nakuo kwaya gũcererwo, angĩkorwo kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari nene gũthiĩ kũrĩ thirikari cia matũra gĩgũthiĩ na mbere gũcererwo, MCAs matũra-inĩ magĩeterera na hĩkĩkĩ mũnene kũheana basarĩ. Wa mbere nĩ kuga atĩ nĩ gũkoretwo na thĩna ũcio kuma kwĩ national government, na nĩ muoyo na bũrũri gũkoretwo na thĩna wa mbeca. Going forward no tũkiuge atĩ andũ aitũ mũgakorwo mũkirĩrĩirie, tondũ mbeca cioka na ithuĩ tũrathiĩ mũnengerete nĩgetha tũkahota kũruta wĩra, tondũ mbeca ciacererwo nĩ tũrakorwo na ithuĩ tũgĩcererwo nĩ kũruta mawĩra marĩa twagĩrĩirie. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Atongoria a ikĩro itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ no mathiĩte na mbere na gũkũmithia tharĩko ĩrĩa ĩrĩga gũtabanio kanitha-inĩ wa ACK Wĩtima mwena wa Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua na arunake mathomaga. Na mũmbunge mũtumia wa kaunti ĩyo ya Nyĩrĩ Rehab Mũkami nĩ akomithĩtie gĩĩko kĩu, akiuga arĩa maikirie ndogo ya kũruta maithori kanitha-inĩ ũcio nĩ monanirie kwagĩra nyũmba ya Ngai gĩtĩo na njĩra nene. Akĩaria na metha itũ ya mohoro na njĩra thimũ, Mũkami augĩte nĩ aranĩire na President William Ruto na mũnene wa mbũtũ ya borithi gũkũ bũrũri-inĩ Douglas Kanja ũrĩa umĩte kaunti-inĩ ĩyo ya Nyĩrĩ, na nĩ mamwĩrĩirie atĩ ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere na arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia matikwĩrĩca gũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Ndĩrenda kũheana pole ciakwa kũrĩ andũ Othaya na andũ a Nyeri County ona andũ a bũrũri wa Kenya, tondũ ũndũ ũcio wekĩkire kanitha-inĩ wa ACK thĩinĩ wa Othaya, kũu nĩkuo gwitũ, nĩ ũndũ wa thoni na andũ matetigĩrĩte Ngai, tondũ ona ũhoro ũrĩa ciana icio cironirwo wa tear gas na ciana icio ciathiĩte kanitha o raidi ya kanitha, aciari acio a maitũ a baba a guka mathiĩte kanitha o kawaida, matiathiĩte kanitha ati tondũ kwarĩ na siasa. Niĩ nĩ ndĩrathie na president wa bũrũri na nĩ ndĩrathire na ũndũ gwĩtwo Kanja nĩ wa Nyĩrĩ, onake agerio rothe gũtũteithia na maũndũ macio matikanacokerwo rĩngĩ, na ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere, na niĩ personally ta maitũ wa kaunti ya Nyĩrĩ ngũtigĩrĩra arĩa marekire gĩko kĩu nĩ manyitwo, na wakorwo ũguo kũrerwo nĩ andũ maraumĩte Mũrang'a magoka Nyĩrĩ kũhũra andũ, mamenye Nyĩrĩ nĩrĩ atongoria ao, tũheane gĩtĩo, andũ mahure siasa kwao, na njugaga mũteng'eri na mũteng'eranie gũtirĩ mũndũ ũtahumaga. Ihinda-inĩ rĩu nake mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ndagĩtarĩ James Mũrĩithi wa Kang'ara augĩte nĩ kĩeha kuona andũ magĩtharĩkĩrwo marĩ nyũmba-inĩ ya Ngai,
akiuga ciĩko ta icio nĩ cia gũcokia bũrũri ũyũ hĩndĩ ya wathani wa Koigi Oterwo. Nĩ gĩko kĩũru mũno gĩtirĩ kĩoneka ori andu makiingira kanitha gwikia tiangas nyumba ya Ngai we ukathaka nayo Kenya Kwanza mukathaka na Ngai na ni wabanite indo ciothe ni wabanite maundu mothe na nyumba ni yake andu marathi kumuboya inyue giko kiu kirekekire wetima uthaya condemn maundu macio tondu ona bindi ya Moi Kanu ria twera kwa raini ni moja ya pili puja bugu ni kumunenda gutucokia no Moi ni atigirite kanitha na ni abete kanitha gitio o Saint Cathedral ria wa mwere morire makiingira kanitha matianorio medio maikario ku na maikario wiki angĩkorwo nĩ kũmũnyita mũmũnyite na mũmwĩre mwamũnyitĩra ki no kũingĩra kanitha gũikia mĩcinga gũikia tear gas gũcoka gũtongorio nĩ borithi na mũrauga investigation yaki na maitho nĩ tũrona. Akiaria mwena wa Sagana wa Kang'ara ningĩ nĩ orĩtie minista wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Aden Duale atige wĩra kũrũmĩrĩra ngukumio ĩrĩa ĩgũmĩire rũhonge rwa SHA akiuga ũthuthuria Baranginyo nĩ ũbatiĩ ũtabanio nĩguo mbeca icio ciũrĩte icokio kũrĩ mũingĩ. No njurie minister Duale toni wetikira mbeca ni njuru ndakuri na gitio tafadhali resign na korwo no kuboteke u resign na investigation yeko na haria othe marite mbeca icio mothe manyito na mareka kunyito kabinda gaka mweri 10 August 2027 opposition yoya thirikari mbeca icio ciothe na haria mayite na kuria matwarite na indo iria magurite nacio ciothe ni tukarumirira na icoke ku mwingi icoke ikagure ndawa na inyu mwingi mukorwo na musimamo mutigoke mutwaro mwerirwo na guku bottom up anga gukwaku inyu mukorwo na musimamo rucio mutigaikirio bembe tanguku. Atwarithia boda gũkũ bũrũri-inĩ no mathiĩte na mbere na gũkũmithio nĩ ũndũ wa kuongerereka gwa ciĩko ciao gũcina ngari cia matatũ. Na mwena wa Mombasa atwarithia boda maugĩte ngero icio icũngagĩrĩrwo nĩ maabithaa rũhonge rwa traffic kwaga gũtuithania macira ma barabara na njĩra ya kĩhoto. Mwandĩki witũ Francis Madi nĩ aranĩirie na atwarithia boda mũciĩ-inĩ wa Mombasa. Makĩaria gĩcukĩro-inĩ kĩa feri kĩa Mombasa hakuhĩ ya nduthi moigĩte matereba aingĩ a ngari cia gũkua athii nĩo moinaga mawatho ma barabara. Inapotokea mtu wa pikipiki amegongwa, sana sana watu wa matatu huwa wanataka kuchukua ushindi kwamba hao sio wenye makosa. Hapo ndio shida hutokea mpaka gari ikachomwa. Ukiona gari imechomwa ni mwenye gari amegonga mtu wa bodaboda alafu mwenye gari anatoroka, kuonyesha kwamba kile umefanya kwako wewe wakiona ni sawa. Mwene wa sinira ngari ndoi horo wa ngari ringi andikite mundu nake mundu ucio heana skudi nona riu ringi mundu wa skudi na harakasi yake ringi agasababisha mutino na boda riu nona magakorwo na hasira. Oho mathiĩte na mbere na kuuga maabithaa a borithi nĩ makoragwo mategũtuithania macira ma barabara na kĩhoto kũrĩa moigĩte kĩhoto kĩa andũ a nduthi gĩtithingatagwo. Gozi ukipata kama bodaboda akifanya ajali na mtu wa gari akienda pale kwenye police station kufanya kesi na mtu wa gari ni ngumu sana. Utapata kwamba bodaboda kesi yake hata sikizwa sababu mpaka maofisa wetu anaamini kwamba mtu mwenye gari ana ushawishi mkubwa pale kwenye kesi kuliko ule bodaboda. Ndio inafanya bodaboda anajichukulia sheria mikononi kwa maana anajua kule mbele hatapata haki. Oho ni mamenereirie ikinya rĩa gũcina ngari makiuga rĩtibatie. Hatuwezi sema kwamba magari yaendelee kuchoma because it is against the law. So tutajaribu kushawishi and I thank God because in Mombasa so far hatujashuhudia kisahama hicho. So ningeweza kusema kwamba wenzetu wa maeneo tofauti kama Nairobi kama huko Nakuru tuweze kufuata utaratibu wa kusuluhisha hizo migogoro na bodaboda tutasisitiza kwamba kesi zinapoenda mbele huko kwa mahakama ama kwenye police station tuweze sikizwa kama pia bodaboda because utapata hatusikizwi ndio maana tunakulea hatua mikononi vile. Mathiĩte na mbere na kũria ikundi cia bodaboda ciambĩke mĩtaratara ya gũtuithania macira mao nĩguo gwĩthema ciĩko ta cia gũcina ngari gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ Mombasa gũtirĩ incident ona ĩmwe ũrĩa ũigua atĩ ngari nĩ njine koguo no njurie arĩa andũ arĩa angĩ tondũ wĩra ũyũ tũrutaga wa bodaboda no wende kuma boda ũthiĩ ngari-inĩ koguo rĩrĩa ũracina ngari nĩ ta kũrega ũrarega gũkorwo tondũ ngari ona mũngĩthiĩ mũkwaruzane nayo gwĩceria na thikũ ici gũkĩrĩ bodaboda nĩ tũrĩ na kĩama gitũ no ũthiĩ ona ũngĩenda wakiri nĩ ũkuona na wone kĩhoto gĩaku koguo niĩ ndirona he bata wa gũcina ngari. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Andũ a bamĩrĩ ĩmwe kuma itũũra rĩa Stomaka mwena wa Gacũra Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru makoretwo magĩikara na kĩgirĩko kĩnene kũrũmĩrĩra watho ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire ciana 5 gatagatĩ ga ciana 8 cia bamĩrĩ ĩyo.
na mwana ũmwe tu nowe ũingĩrĩtio mũbango-inĩ wa kwamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ thirikari. Nyina wa ciana icio Tabitha Wambui wa Kĩarie akiuga makoretwo na ihinda iritũ kũramata ciana icio, kuona ona ciana ingĩ igĩrĩ cia mwarĩ nĩ cigũmĩirwo nĩ wathe o ta ũcio na kũmaritũhĩria mũrigo oro na makĩria. Mwandĩki Robert wa Maina nĩ acerete mũciĩ-inĩ ũcio na kũmũrĩka mathĩna mao. Itũra-inĩ rĩa Stomaka Gacura gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ mbuge kĩa Bahati na Ikũrũ mũciĩ-inĩ gwa Tabitha Wambui wa Kĩarie nĩkuo tũcemanĩtie na ciana ici. Wambui agĩtarĩria ruo rũrĩa akoretwo akĩgerera rũoreri. Nĩ mama wa Kinambũgua. Thabarĩ ya ciana ici rĩ yo ndĩkoretwo ĩ hũthũ nĩ tondũ ona arĩa manakorwo na ciana walemavu onako mũndũ ena ũmwe nĩ mwana ũcio kũmũrera gũkoragwo hinya. Niĩ ona no njugire hanginyĩte nĩ Ngai tondũ hĩndĩ marĩ anini rĩ ndonaga nĩ thĩna mũtumia ũyũ agereire kwa mĩaka kĩhĩrĩ. Mũthuri wake agĩtungumania o mũthenya gwethera famĩlĩ yake. Ĩndĩ mabata maya matigomanaga kuona nĩ nditi nene irabatara mbeca kũramata ciana ici gũcihe kĩrĩa irabatara. Ndĩna ciana 8 rĩrĩa ndagire ũcio wa mbere ndamenyire na mĩeri 4 mwanake sawa wa kerĩ arabu mũirĩtu wa gatatũ nake sawa ũyũ ena ciana citarehota. Rĩu ũrĩa nake wacokire kũgĩa na gathĩna nĩ wa kana makona ulemavu hana-inĩ biũ onake ndamenyire na mĩeri 4. Rĩu ngĩcoka ndĩ hau ngĩgĩa Jerry na Esther. Rĩu mwana wa mũgwanja nake nĩwe wagĩire na thĩna ũcio onake ndamenyire na mĩeri 4. Nĩ nditi ĩkoretwo ĩkĩrehe na hamwe nginyagia andũ a itũra thengia wa gũkorwo nĩ mũciĩ ciana ciake irĩ na ũgima wa mwĩrĩ iragerera ũritũ wa kĩmeciria nĩ kũnyũrũrio ũndũ ũmwe na kũnyararwo. Esther Kĩarie gũceanĩrwo na brothers tathigaga kana tarehota imekuwa challenge juu hata uizileta rafiki yako huku atashindwa hawa na wao wanakaaje wanauka gwitũ nĩ thĩna stigma iko juu. Pia mimi wakati nilipata ball nilitusiwa sana, sina akili. Sasa unaemea kujekelea mimba yake na sisi yake kuna watoto na walemavu, mamake yako hapo, lakini mimi nilikuwa tunaambia Mungu, unajua sababu nilikuwa naishi kumuongelesha kio kwa tumbo, mwambie wewe utakuwa kama wa brothers wangu, uko sawa na kasi yako sawa. Thirikari hahe kirutwo mahitia nĩ gwĩkĩra ngathĩka cia kũhingĩrĩria famĩlĩ no kwandĩkithia mwana makĩria momwe gũteithĩka na kĩgĩna gĩa thirikari. Ndeto ĩrĩa ĩgucĩrĩirie ona atongoria mwena ũyũ. Njĩtagwo Mary Justus Manabe. Mũciari wothe ũngĩkorwo wĩna mwana wĩna disability ndwagĩrĩirwo kũmũhitha, ona no ũthiĩ obici ya mũndũ no mwĩre na ũcio nĩ agũkinyia information ĩyo harĩa hagĩrĩire. Ningĩ ona mũndũ ena ciana 5 agĩrĩirwo kuoerwo the ndigwĩciria nĩ agĩrĩirwo gũtengerwo atĩ mwana ũmwe acio angĩ magũthiĩ kũ. Ndigwĩciria thirikari nĩ ĩrabanga maũndũ mao matũra ũrĩa kwagĩrĩire. Tabitha na famĩlĩ yake akiuga na arĩkorwo kũrĩ mũndũ ukauma na njĩra mwore mũrigo ũyũ. Cukuru yao ĩkoragwo ya goro juu ni boarding school, wazieta ati day school na irio ni challenge tondũ baba rutawĩra wa kũnora tũhiũ na hiyo pesa ilikuwa kidogo. Pia sisi tungefaa tusome